Akĩaria hĩndĩ ya gũtirihwo kwa ngucanio cia Mashujaa Tournament thĩinĩ wa wodi ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FKF gũkũ Naikuru nĩwe Francis Oriere augĩte wagi wa ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca kũrĩ irabu cia matũũra-inĩ nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩthingithĩtie gũkũra gwa taranda cia mbeũ njĩthĩ irabu-inĩ icio. Changamoto kubwa sana katika mpira wa soka kaunti ya Nakuru na sio tu Nakuru, katika nchi nzima ni mambo ya ufadhili, sponsorship. Hizi timu utapata ni vijana wanajisanya, wanaanza kucheza mpira, hawana hata mpira yenyewe ya kucheza, hawana hata uniform, hawana hata unapata hawana hata fedha ya kusafiri kutoka point moja au hadi nyingine kucheza mpira. Vijana wako na talent lakini wanakosa hiyo ufadhili. Gũkĩrĩ ũguo, abitha ũyũ nĩ orĩtie ajumbe mbunge-inĩ ya Naikuru kũhũndũka matũũra-inĩ gũthĩngĩcĩra mũbira wa magũrũ. O rĩrĩ, nake mũnini wa gavana gũkũ Naikuru nĩwe David Kones augĩte thengia wa gũkũria taranda, mbĩtĩka ici cia matũũra-inĩ nĩ ikoretwo ikĩrĩmĩra ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru. Such a ward like this one, where it is a cosmopolitan ward, such an event is very good because it is going to bring cohesion among our youth. And it's also going to preach about the peace in our country, which we really need, as Nakuru County is also another cosmopolitan county. Mbĩtĩka ici cia Mashujaa Cup ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku kũrĩa itirihĩirwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ogilgei. Mũtabarĩri wa mbĩtĩka ici, ndagĩtarĩ Alex Lagat, ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Naikuru, akiuga rungu rwa mĩeri ĩyo 2 nĩ iteithĩrĩirie harĩ kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. For 2 months wamekuwa very much engaged right kutoka kwa the locational level mpaka siku hii ya leo wameweza kufika finali katika sasa hii Ogilge Primary School. Irabu 29 cia mbeũ njĩthĩ cia mũbira wa magũrũ nĩcio itirihire mbĩtĩka ici cia Mashujaa Cup, iria nĩ hamwe na irabu ingĩ ithano cia mũbira wa volleyball, itanya inene rĩa MCA wa wodi ĩno arĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa manyitire itemi thĩinĩ wa ngucanio ici nĩ matharwo kuma mũtondo-inĩ wa njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma itũra rĩa Ogilgei, wodi-inĩ ya Mosop, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.